na wathi wakora ati riu andu marekira mbica mundu akigatiriri hindi ndari gwakina ndoa ndakoragwo hunyukite ati kuma ndaima kwa ndoa maisha makwa ni magirire ange macoka makigati uhiki ati ti mwega kana kihiko ti kiega gikenagia andu aria akigu icio ni cigo ikoretwo kire kuria mitandao-ini no thiu tondu twendaga kwenjera ndeto tukeyuria niki kiraria kingi ni tukurania ciuria nyingi muno horo wagie kuriukia wendo kuria kihiko-ini uhoro wa guthondeka micii itu na kwira gukwananiria ni kwenda na tigotua cira ni ngwicaririe mutaaramu tondu no mutarani na no mutungatiri ugitwo Mwangi Zakayo. Mwangi Zakayo ngimurora miaka yake ti miingi koguo ne ukorwo tukiaria maundu mengi uhoro wa nginya kihiko na maundu maria maroneka makiriu tondu twacoka ningi na kauria thutha nigurehagira andu ange maikangitie matuko no muthira twaririe uhoro wa kihiko tukirora na kiriu tukirora na maitho ma kiriu Wikora na kiuria kana woni kigi uhoro wa kihiko ri namba yako SMS 22488 Bishop Mwangi Zakayo. Good morning. Good morning. Good to see you. Ndakena muno rona. Karibu sana. Ukona kwiro cine rwa Monday. Chemani na kiroko kio muthe ngona wina mihumu ri. No ngagitia Ngai. Niguo. Na ndikire thayo. Karibu sana. Thank you. Kuma ria twirigaine na ni joni twari kwa muthuri ogwetwo riri. Jabezu. Kuria na Ikuru. Reverend Nganga Jabezu. Ru ni atuika Reverend. Ngai ni amurathimite ni amwaja gikiro. No muthuri muteku wa bururi uyu. Yes. Na gaikorwo thiini wothe njeri na kuo ri. Ngai ni akimuoneire ithenya ria kumwambararia gikiro kingi. Ni. Kuma ria wiriga ni ria twirigaine nawe haha mitambo-ini ri. Wokite kuina. Ndokite ndi mwini. Ni kahinda karithi yangu. Ni miaka mingi ona gutiari covid na gutiari ki. Gutiari ginya covid. No Ngai nake ni akiri hinda riake na ni ahanyukagia mundu wake kuringana na uria kwenda. Riu umuthe ndinagicoka ndi mwini, umuthe ndoka ndi muthinjiri. Kiwango-ini kia bishop nigetha njuke tukiarie na tukiarĩrĩria uhoro wa mĩciĩ o tukiaragĩria andu aitu uhoro wa kumera ati thiini wa kihiko ni kindu kiria kiega muno muturire-ini uyu na tutibataire guthii na njira iria yothe irakorwo ikiario guku mitandao-ini maundu mangi turona mena guku nja agikokia mundu mwe ni kiaferire gitingiuga ciothe ni iferite kuu nikio giatuma njuke. Riu ne joine tugokeria maundu maingi muno makigie uhoro cio wa mucii nditukwarania ciuria nyingi nditukwarania ciuria ndito na he kiuria ndorio ni Kamau nyambe nguria uhoro wa appreciatana no nda turingira kiuria kiu gia Kamau ri teke njuria atiriri kihiko ri utwiraga ni riathani ria Ngai ni muthuri ucaragia mutumia kana ni mutumia no agire gucaria ungi tondu ndona ni ta kuracenjia. Okay, obine wa Ngai ri obete mundurume mbere no gatakati-ini gake akiona atiriri mundu ni aguikare wiki muno na ni ekugea ihoru na kamete yake we mwenyewe magicokaniria makira na mundu ni tukumumbira muteithia koguo gatakati-ini ka undu ucio ri wambite kumbo meciria-ini ma Ngai utanaingira meciria-ini ma mundu ona meciria-ini ma mundurume gatakati-ini ga kuma maundu-ini macio mothe obine wa Ngai ngoro ya mundu igikirwo atiriri ndingihota gusurvive gwetari wendo koguo muthuri niwe cokaga kauma hau akoya ithenya ria guthie gwetha mutumia uria mangikorwo mendu nake uria ngoro yake yanyotera kana yenda nigetha matue matua ma guturania me muthuri na mutumia magrasi manete na ku mbere-ini ugu gutari wendo wa ngoro ri tondu kuri andu ingi muno tugicemanagia nao na gukunja aikorwo hatari wendo ngoro-ini citu ucio no mutumia no yungi ni muthuri no matikaranĩtie no hindi ria mutumia na muthuri magacemania kana muiritu na mwanake macemanie maingirwo ni uhoro-ini wa ngoro ciao kuhocania ihocania ige na kindu gigwitwo wendo hau noho muci ukaciarirwo kana hau noho kihiko gigokira na hau noho uhoro wa wendo wanjagia. Riu kiuria ri mutumia taru ntuge agioka kanitha gwaku kamuteine kana athie kanitha gwitu Catholic guria ikino ri one njamba ri no amire ni aramienda gutiri mundu utangi approach uri ungi kindu kiria gikari atiriri approach ya muiritu na mwanake ri itihanaine tondu gatakati-ini ka mwanake ri no ahiuhe kwaria kiria onete na kiria arenda atumia sometimes makoo meshai ndangihota ku approach mwanake amwira atiriri na wendo wenderenda kiria kaga no kindu kimwe ajagiriria kucenjia no approach yake hari mundu ucio kana no uhoro wa ngwataniro ya kwamba gutuika murata agatuika close he mundu rume ucio nginya mundu rume akona mundu uyu kunyenda kuria nyendete naguo ri to urata wa kawaida no mundu rume ni overtaire kuria mutumia kamuhe wa mbere koguo bebe no yukage nginya micamani-ini igokege itukithia hau go kidogo ona we mwenyewe ni agukorwo friend kuri we gwika tu maundu tu wega tondu undu ucio nigetha muiritu atuike ni akopros mwanake na mwanake nake amenya mundu ni kunyenda aranyenda ajagiriria tu o ku behave na kaundu keho gakuoneka ni kega mundu ucio nira appreciate tuweka wega mundu ucio nira korwo hamwe nawe onake we mwenyewe onange gukora handu no akwetire nginya kahwa gutiri undu muraririria iyo no alamu ya gukuonia atiriri mundu wa Ngai wiyarie ngoro yakwa ni kwendire. Haya riu kiuria ni riri niki gitumaga hindi andu marauhana ri wendo korogwo wi iguru no mwahikania wendo cio gathira. Okay,
gitumi kira gitumaga wendo wake anjiririo korwo wi mwega ri ni tondu ugeragia gukorwo ukigathiriria he mundu ucio wathie kuona. You try to please mundu ucio ukamuonithagia atiriri uria wewe mundu mwega koguo you fake then wa girlfriend and boyfriending mundu macio magukoti na kudate when they are dating ni gukoragwo horo wa kwenda kwigathiriria muno uria wi sawa koguo ro no ngikorwo na kindu kinini ukorwo mana ngiri urambe planira iritika ni yakenia mwendo waku onage to uturaga wina mbia hindi ciothe ni ikoragwo na maundu matritagwo nice ni ukuona mundu ucio ni agwita kahua ni ukuona mundu ucio ni akwira ukagutware out he handu guthi gutwara no akwireke gutware thenema handu thuthi kwerorere movie koguo maundu macio nimo matumaga wone wa marriage tondu hindi ria mwanjiriria uhoro-ini wa courtship mwanake ni ageragia muno gutreat muiritu uria na njira iria muiritu uria ngiona atiriri maundu maya nimo ngaturaga namo matiko-ini mothe ni ndikarakaraga tondu mwanake uyu ni mundu generous ndathie kuriwe ni arahekira giothe ndirenda ni arantreat wega ni arangenia riria ndenda gukenio ona ni arathika tu maundu twega ngonaga ati mundu uyu ngoro-ini yake nima anyendete we na akanyenda na indo ciake riu niki gigitumaga riu niguo tuorania atiriri niona hindi no turauhana urona gikirwo maundu mega muno nginya ni either ni mutumia kana ni muthuri hindi o murendana riu moika ikaranga ta miaka 2 miaka 3 ri na niho kiuria kama ukirokira ku appreciate na kana na ndero ni muthuri ungi witagwo roka mwarimu roka kuria mwea uhoro wa kuyukania ukora andu matirayukania ukoraga andu ni ta riri ta muraikarania tondu ni muhaka ni tondu ni watho kana ni tondu mutungati ni akumuria ha muthuri warega guka nake kanitha. Okay, yes, no thina ugiuka kwanjiriria thiini wa kihiko ri tondu hau niho rituri haria thina wa kihiko wanjitie hindi ria twanditaga na muiritu ucio ri ndamutiritaga maundu-ini mega na ni ndamwiragira maundu mega na ndamwiraga wega muno makiria ati tugutura twindugu na twingwataniro-ini ya wendo kumuthikiriria kumwendaga ona gukoragwo ndi mundu uri ugakoragwo hindi ciothe ndi available thiini wa muturire wake no riria ngarikia kumuingiria box na ingire nyumba gwakwa either ndimwikire gicuhi kana o njira yothe ona ikone ya ugikuyu nyumagare thie menye kwao nake amenye gwitu tucoke tuke tuingire mucii ri he maundu moka makanjiria kurehe thina makanjia gucenjia automatically na kaingi macenjagio ni tondu wa andu kuona ta mamenyerana mungimenyerana thiini wa kihiko kiu ni guthira githiraga cama ndubataire kumenyera mwendwa waku ati umuonage tari riri tari favor wa mwikire kumuhikia na kumuiga nyumba nyingi nake muthuri waku ri ndubataire kumuonaga tari riri a operating machine wokire ukimehikira nigetha umehihinyage nigetha maundu maku makome mega riu thina munene thiini wa kihiko roka atiriri wona andu marikia gucemania na maingira thiini wa mucii na mathondeka mucii especially hanjiria guka kana ni kuga ni hanjiria kugia na bills hena bill siroka ho muthuri akonaga wega muno makiria we no kwiruta areruta na kwihotha muno time yake nene muno ni guthie gwetha mbeca nake mutumia gatagati gake agakoragwo we ni demanding makiria ni ara demand muno he muthuri wake na ndara appreciate kira kidini kironekana na kiu nikio kiuria kira twati gaturio ni Kamau aturia atiriri muthuri ri ni maraigu athuri ni maraigu ta matara appreciate ni atumia ao na gitumi kira kira tuma maigue uguo ni tondu ni arona we ni aheanire muno ni ehothire muno kihiko-ini giki no nekite wega no kurwo ti wega mukinyaniru ni tondu wa unyihu wa muhuko kana wa maundu maria ringi marugamite mbere yake ya challenge yake muturire ni ubataire we mutumia nayo kamwiraga atiriri ithe wangania ni wikite wega hau weka uguo ri ni tura appreciate ndi uroneka ni urutaniria mundu ucio na rucio agithie gwetha agathie ngoro yake ina gikeno na meciria make mothe maihuritwo ni uhoro wa kwirutaniria ni tondu ni akwa appreciate mucii no andu ange makoragwo atia ni ta wathondekire kamenu gaku handu ati uyu ni wikite uyu ndwikite uyu ungi ni wikite uyu ndwikite koguo gukagia na njira nyingi cia andu gukorwo ati no bara maroka nacio ikagia thiini wa kihiko ndirathomaga ringi gathikiriria ngona atiri kira gitumaga ihiko-ini andu mage gukorwo maki understand na kindu kimwe ria mbere ni kwaga kuiguana kwaga gu create time ya kwaraniria andu ria makaga time ya kwaraniria ni gukagia na gap iyo kaingira nginya ngoro-ini cianyu tondu angikorwo nawe muthuri ukimire rucini wacoka hwaini woka wi bunogu wakora mutumia yaku na ndari na time yaku meciria-ini make ndari handu enamo koguo hindi ria we arona kwega gukwariria no ngariria aragwitia kana ria arakuhe mathina maria me mucii either makuriha bills either makurira ciana cukuru either makuriha nyumba hindi yo noguo angikona communication njega agiuka gukwitia maundu maria marabatarania no hindi ino engiri we ukagira ukaumagara ugathie wira tariu uguo ungirora ithaa riria we urokire ri guku ri ukire no tondu wa family yaku ukire nigetha ciana ciaku ikona muturire mwega ona mutumia yaku nake ri nigetha maundu maria mothe marabatarania make
mucio gakorwo namo yungigicoka na kiage guku appreciate na acoke akorwo ndari na time yaku ndakirite time yaku umwage ori urathio kimwagaga kimeciria noguo thio kimwagaga ngoro-ini agikorwo meciria-ini maku nduramuigua agikwariria tondu tene kwaranĩria mwaranageria tarora mundu kudate mwiri tuna mwanake makidate even the communication ya thimu ni koragwo iho ya kwandikira sweet messages ni dracomis ni gwendete tuhua yakinya thini wa marriage ukona kana mwaikara wiki mutare mwaranageria niki koragwo ari raithi ginya kwandikira mwiri tu ungi ka message ka I love you gukira mutumia waku kana the other way round tondu love is communication yes na love ya communication ni tondu it is in between ya dwere when uranyandikira ni ndirakwandikira uguo ranjira ri ni ndira feel tondu kira kiuma meciria ni kyo githiaga ngoro nakyo kira kiuma ngoro gicokaga meciria-ini koguo ukiandikira mwiri tu ringi no one kuri kwega tondu mutire hamwe na mutimenyeranite na mutire ikarania thiini wa mucii mutire muramenya na kimawonje na mauthe ma mundu koguo kwandika urandika wi genuine urandikira mundu ucio kiri ura feel genuinely no riria waingira nyumba nafasi yo ni koragwo ihinyireirio muno o gicunje kia 99 ati wega muno makeria ni urona thikwiria ungitera ati ni akorirwo akutritite uria gutritaga wi boyfriend kana wi girlfriend ugakoraga undu ucio ni wagite naguo ugacungiriria o guthie andu makiraihanagiriria ginya kiwendo ni kuona ta hi social media kana ukagwa thimu ta kwanyihanyihiria ginya interaction taru gakorwo mahinda maria muraspend na mutumia mukiaranĩria kana na ciana thimu ni cia ni cia private party na muno na gitumi kimwe tondu tene andu mangiature kudate ni kwira na mera na tuthie hana na one day andu mangitua kudate maranditira thimu-ini meranira thimu-ini macoka maingira nyumba-ini yo ri thimu yo gacenjia tondu riu thimu ndirigiturage mwarageria mwe nyumba tondu mutiagire na communication na interaction ya interact mundu physically wana ria mwaingira thiini wa kehiko mwaingira thiini wa nyumba ri ukonaga mundu ucio aingira nyumba gutire kindu kingi nakio thimu ni oire nafasi ya mwendwa waku ni oturaga nayo woturaga we Facebook we TikTok we maundu-ini mangi koguo gukagia na gap tondu andu maikaranie me kindu kimwe andu marangihota gucokaniria ndeto cia kwaria githinji Njoroge reke ngwire cia kwaranĩria ru turaraniria niki turaiguana tondu turaraniria no ingi kwandikira ka message haha na thimu yaku hau ngwandikire ngwire ni ngwendete na thimu yaku hau no tukare muno tungikaiguana koguo thimu ni ukage koya mind area kubatarite gukorwo thiini wa family na ni ngira andu aria maratwirorera atiriri ni wega muno makiria ukamenyaga kindu riria ubatare gugitumira na riria utabatare gugitumira nigetha wona waingira nyumba ni ngumenya ithaa ritiria thimu ngumeiga kando ithaa riri ndiria kwona mutumia wakwa na ciana ciakwa tondu nikio giatuma njoke mucii na ndinarara kuria wira-ini na kaundu gaka ga gukorwo ati no ni tutiraraniria nawe no ni uraria na andu angi ugithekaga no niki gitumi tondu kira gitumi ni twage kwaraniria nawe niki ni tondu ni kugeire heho kehiko-ini kehiko kingigia heho tutingiaraniria na gitumi kira gituma kehiko kigia heho ni tondu wa maundu meri undu wa mbere tungiaga communication number 2 ungikorwo thiini wakwa nawe kwi maundu twehithanire na number 3 tungikorwo ati uria wothe ndireka ri we ndurani appreciate wonago o mauru wonaga mawega koguo twi nawe ri ni kuri koragwo twi na code room ya ati nie ndingikwariria nawe ndungijariria no ndoima kuri nja na gukunja ngakora andu marakena na ni ngaingira tondu mutugo wakwa ndwari gukira tondu mundu ni obagwo mundu mwaria muno wouma na gukunja ugakora mundu cia thekire ni wagikinya nyumba ni tondu wa heho eri ekiritwo mwiri ya kehiko ni tondu wa kwaga communication thiini wa kehiko kiu tondu menye wega muno makiria uhoro wa kehiko gitianjagia table room no kianjagia kuma bedroom na bedroom nikuo kweheire muno makiria tondu kuu ni kwendo matara appreciatanira tondu gatakati ni ka mundu uria urathie gukora uramukora tu we no gitanda muciaga no ngoro muticiaga ni ciaraihaniriirie ona korwo no muge na intimacy ya kugia na wendo wa gukomania kimwiri mutirakomania ni tondu ngoro i hau murakamania tondu mwiri ni uramwatha mwiki undu ucio tondu he kindu kimwe kiagire kwaraniria na gucokaniria he kindu ngindona gikiurio na giki ndarigwo ngugikatia urakora atiriri taru wakwa tuhitanitie ni ndwa ni kaundu ngeraria kumwira acenjie na ndarenda gucenjia akora tutiraraniria ndigeretie kumwira atige kunywa njohi na ndaratiga ndigeretie kumwira atige betting na ndaraigua andu mageretie kumwariria ndamwariria ni akandakarira no ni he maundu change of a character mundu nigetha atuike acenjie mutugo uria arekaga kana undu aingirite thiini waguo ri atwaragwo inajani kwi hindi unginjariria Njoroge ukorwo wanjariria na a voice of authority ni kunguma wa nguma na koguo no nginya njike uguo wanjira na kwi hindi ungiuka unjariria na njira ya wendo ni kundara wa ndara ni kunyonia wanyonia atiriri unjire no thiete ri ti njega
na ndunatira na kunguma wanjira atiri njira no ti njega tondu ni gagutwarira undu-ini muna na njira ino ri ni thukagia maundu maya uranyua njohi muno ri ti njega tondu ni ratuma maita maingi wiriganirwo nginya kimuturire na nginya kiwira koguo ni ku reason mura reason undu othe murizonaga ona unge reason na mundu umwire thina wake na mahitia make ona acoke kwaga age ku understand ndagika iyo ona age kuona ta wamwira kaundu he kindu kimwe gikikaga hindi ria ari kurwe wiki ri sense iyo no iringira meciria-ini make na no ariyita kamucemanio na ni honaga mundu ucio ni anjiria gucenjia tariu na ithe turi athinjiri kanitha-ini ri ni ukoraga mundu ni oka no kana case irabatara umwaririe ni tondu ringi ni njohi anyuaga undu wa mbere ndungithie wina authority turi muthinjiri umwira no nginya utige njohi tondu muguragira na batu anyuaga ni tondu igua ni mukenagia no nigetha atukeria kumitigari no wikarire thi nake mugie na discussion ya kumwonithia atiriri tutirakwira utige tondu we ndungihota kwira aca no ni turorete tukona atiriri he maundu maku maiganona irathukia kana hena maundu maiganona itumite utige gwika maria ubataire ni gwika koguo mundu ucio kumutwara itina kwa itina na hindi iria kanjiriria gutigo kanini agitigago hanini ni akagia na kuona atiriri there is a room of change ni akona ndiracenjia maundu-ini maingi na ni akoraga no amuteithiria koguo ukirehe change thiini wa nyumba kana thiini wa kihiko ndibatarate gukorwo na gikiguthuko ndibataire gukorwo na kwaraniria communication norore ciugo ndugakiana tari kunyiruria mundu tondu tariu ri anga ni woka na ringi weciria winukete ne thio gakenie mutumia uria mundu igagatire kenyiruke ngaikare nao no ta imagine ukinyite murango-ini ukaigua aya kou aima kagute gutigo kiura no ni kigitumi maundu macio mothe ri ni both party ikorwo icangiire mwena uyu na mwena uyu ungi kana igwe ona kingi uragio kawaingatwo kawaingatwo kuria uma no ni wikiregira tumurio kawaingatwo tondu gatakati-ini gaku mutugo waku ri tiguo turite riu ndagioka ndukiambe ni appreciate ri ndagikinya tene riu hau ni watumia moragira tondu ubataire kumenya atiriri hindi riu magarite agathie ri ti waku no riria acoka nyumba ri yatuika waku kenagira riria wamuona kuri riria mwagite tondu riria ukamwaga makiria ndukamenya kuria akoretwo ari mu appreciate gaguka gwake na nyingi riria okana kindu na ngikorwo ni akaremo ni kuhota mabataro manyu ma nyumba yothe itondu ndio naguo muturia ni urathio karituha tiga gukoragwo ate hindi ciothe urataro maimwo no hindi iria yothe aneka kaundu kega nduratara ningi uratara hindi imwe mwarakaranĩtie no menya atumia ni mari kabengi ka maundu maria moru maigaga hindi iria mwanegenanĩtie hindi imwe wekite kaundu kana hindi kamwe wa murakaranĩtie ugika kaundu nake agitura akaigite koguo riria we agatua ni kuhinguka maundu maria amahingukaga akimaragiria akimacokagira riu ni njiraga andu atiriri angikorwo ni ukwenda ku move on maundu maira tigana namo kuria turanithuguthanite nawe ira ri tigana namo maundu maria moru uramenya wega muno makiri ni makurakaritie ri twahota kumariria tuikara thi nawe na twacira na twaiguithaniria na twatheranira ngoro ri undu ucio tiga kukua ringi tondu ri ukaukua muno ni ugandaga na waganda thiini wa kihiko ni ukarehe era nene muno tondu ni ugatuika a problem igatumaga mundu tu tutuage twikarania nyumba ni tondu wa kanitha twikarania nyumba ni tondu wa ciari twikarania nyumba ni tondu wa ciana hindi iria andu makaganwo kingoro makaikarania ndu aitu miicio ithatu kaikarania tondu kanitha ekuga atia ndamuteri kanitha ekunjira atia ndamuteri aciari aitu mekuga atia ndamuteri muhirigo kuga atia ndamuteri ciana ikuga atia koguo mugaikaranagia na tikwendana mugaikaranagia ni tondu wa forces cia andu uria na gukunja mahana na hau niho uratuma ukona haria konera kanya ga kuma tondu njiroge undu no nginya twarie uyu wama haria kona kanya ga kwiruta undu-ini ucio aume marriage-ini niwo gakora akiandika social media akwire wega muno makiria atiriri ati andu aria mara celebrate ni mabara uhoro wa marriage aria marakenio kihiko ni mabara ni murarumia atungatiri kuratika ati atumia ni maiguite atungatiri gukira athuri ao na hau niho njokete handu hau ni ngwaria njuge ni uhoro wa ma tondu na wathinjiri ni magite ugi munene muno makiria tondu hindi iria ngona mutumia wa mundu ungi na njui ni mutumia wa mundu ungi aingira kuri nie hindi iria ngakira joy time yake ni kuri kundu kungi ngatunya na time agikorwo ngumuonia time yakwa ni atindage kanitha kandi munagia time yake yothe ni tari ni ahikeire njage kumuonithagia uhoro wa bata munene wa gukorwo thiini wa mucii wake nginya kanitha ni gukua gakua ni guthira ugathira tondu muthuri ucio nagoka kanitha ringi na akaigua kanitha yagwetwo gwake nyumba akaruta bara ona akaigua ritwo muthinjiri ria gwetwo nyumba gwake akaruta bara tondu thiini wa nyumba gwake ri ni akaga muthuri niwe kiongo na niwe the priest of the house niwe muthinjiri
munene thiini wa muci ucio koguo angiagirwo kanya hagie mundu ngukumuvatake kiria ageka thiini wake ni akanyarara undu ucio kana mundu ucio uingirite thiini wa kihiko giake agagiseparate koguo athinjiri ri ni matige kuingira muno micini ya andu na angiko ni uraingira ri ingira na gutarana na njira ria yagirire ona ngoro mutumia ndui atumia nao ri ni mendete kwiturura ngoro ciao makiria ma muthuri tondu we Njoroge no uture na kaundu kegie mutumia waku na uikare nako ona ungigatungana na Kamau ati nigetha umwire ona tiga muthinjiri Kamau kumucira umwire uria nyumba gwaku kuhana muthuri ni ikaraga na ndetu muno agatumiria maundu no atumia kaingiri ni mahotaga kwiturura na hau niho thina umite muingi wa ihiko tondu marathie kwiturura kuria andu aria megwitwa thinjiri nake muthinjiri angiaga ugi wa kumenya mundu uyu ni ngoro arageria kuhona na tondu aroka kuhona ngoro ri he haria turikite kana he haria thina wanjitie aruthiririe na mucokie na mucie na mucokie na ciugo cia kumuonia atiriri ona ngoro ndu ni wikikite no ni wikikite ri andu ni macokaga ringi magaikara thi me hamwe riu na hau no riu hagiaga no horo andu ari ukamuiguthia ukamura atiriri ona uguo aikara thi na nie ti kuiganu etho ndungeru kungihatuika atiriri wikare na muthinjiri wikare na muciari wikare na muthuri waku mwaranirie kana mundu ungi murata ungi mukinyira ri hau niho kiama gitumanagirwo mugetha njira iria mungikinyira nginya muthuri uria nigetha nake mumurehe thiini wa tibu eno ina uiguano uyu urethwo nigetha uiguthanio giuka ndugoke mwena-ini umwe no ri mutumia oka kanitha-ini oka kanitha-ini agakwira uhoro wa muthuri wake uru wake kunyua gwake bara ciake ndaheaga ciana irio ndarehagira ciana cukuru wewe muthinjiri ukaga ugi ugoka ugacoka mwena wa mutumia na ukamuonithia reke tuhoe yo ndi ngoma koguo niki weta ngoma ni muthuri uria hindi ria mutumia ucio aricoka thiini wa muci uria amuona ndari muonaga muthuri arionaga ino ni ngoma iria tukuhoyagira na pastor thengi muno ni hena ciuria nyingi muno bishop twagire gukorwo nacio na nigukwira nginya utwire atiriri athuri mendaga kihiko-ini umuthi tuguikia on the spot utwire muthuri ni kimukenagia kihiko-ini tondu atumia maraiga atiriri athuri tu na tutiramenya ni kimakenagia maundu maria ndo mo appreciate ni ukaga thenya cio tuku kana ni gutinda okay muri riu ni ati athuri ni atumia ni mekwenda ati we watutira mutumia mutarani tukamuria atumia mendaga ki no muthuri wenda kumenya athuri ni kimendaga nigetha ona tukiriukia wendo ri tumenya twacokeria tindi wa studio tuna Bishop Mwangi Zakayo tukira maundu megi horo akuriukia wendo kihiko-ini. Good morning. Wambiriria tariki 29 wa kenda mwaka uyu David Prisa ndwendo kamake no nginya ithwe tuhotane rugano rwa kwiyumia weta wirorere rume aya gatagati kao we no we muiritu kio mwathani ndeithia na rwendo riu nikio gwikaga nitirise ya ngari ya ukwendaga kugutha kiria areririria ni muturire mwega wake na wa family yake na Kenny Tiam agoka andu aya matiheaga mathaa mene gitio mahingite barabara yothe ni matereba aritu muno muhuri biacara mutongu dereba ni mutumia uria uragarurania muturire wake wirorere Saviki Savari kwambiriria tariki 29 wa kenda mwaka uyu. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza twini yaku hihinya *811 *380# noririkane inoro niguo mucii wa ini othe unga nyororo wa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani nyambie ni gani unga ni gani kama charaha pia. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Looking for unbeatable
incredible deals, Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. nä wega må no nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä nä ndakorwo ndakåria na kana ndakorwo ndoria må tungatiri twä nake tondå no må taramu må thä kä te na ngobia igä rä ya å tungatiri na ya å tarani ya å tungatiri nä Sunday no må thä agä å ka haha okire må tarani na ndenda kå må ria athuri rä nä ndä wa mbere rä twendaga kä ta tå cokerie kä må ndå gwä two Bishop Sakaya tondå nderwo atä rä rä athuri tutiri twamenya niki mendaga wamwariria ni baba njeru wamwira ni murenda mwarie atinda aku akiangangaika akiongongoeka kwaja ngiwa uterumire baba shiko nataka tuongee kaja message egutinda athite nginya social media kurora kana he mundu araraikire mbica kana he post ara commentete kana he mundu athie nginya gutharia messages yake ciothe ni tare kwa he undu moru ekite na ringi kwira go tuthitwarie niki tondu muthuri muthuri kuma ubini wake uri obetwo ri obetwo mundu ubataraga ku appreciate na kuonio wendo na thiini wake guthikiririo thiini wake na mundu muhoreri utari mbara nake mutumia ri obetwo muhoreria wa kuhorageria muthuri uyu meciria kuri atinda thiini wa maundu maritu maria atindana na mwakihurana na mona guku njari koguo athuri ni mendete gutikirwa attention number 1 aingira nyumba ri tiga gutwika mundu mukari atwamwanjiriria inegene kuma murango-ini aingira watwarana nake nginya bedroom ni akaga wendo waku na ihenya number 2 thiini wa mundu rume hindi ciothe angikaingira thiini wake iko kaka muthuri aingire mucii wake ri aingire mucii he kindu kimwendete ni endete akore nyumba iyo ihoreru na maundu maria mothe mabatarite make ekirwo ahorerete tondu niwe mwana wa mbere wa nyumba iyo before ciana ici ingi iciaritwo niwe mwana wa mbere koguo ori utikagira mwana kia ya maundu maria mothe kiria giothe uramenya kumenya arenda ki ni endete gukira kiaragerio maundu mega akiuragio ni ukuria kina ni ukunywa kina ona ngoro ni uramenya wega muno makiria ni arauga ndikwenda weti ndokimuragia nigetha onage ni uramuthikiriria no riri atumia nao ni macokaga makarehe kaundu gakorwo gekoru muno gatumaga mucii ugie mbara no ugie ngui hindi ria muthuri aingira we ni urenda kuruthiriria acererwo niki no uroria na njira ya tone ya irumi kana njino kinyururi ni kinyururi aga wacererwo ku kawaingatwo nio kumetania haundo matumia mametaga kama kurekereria tene omothe atia aga rĩngĩ nĩ thimũ yoka na wona thimũ ĩno nĩ yakwa na nĩ kũhũrwo ĩrahũrwo no ndona kũringana harĩa ndĩ nyũmba ndagĩka ĩno rĩ nĩbataire kũmĩoya nĩ ũndũ wa itũmi ciakwa ti tondũ ĩna ũndũ mũru nĩ tondũ ngwendaga meciria makwa mahorere na mũndũ ũyũ ndeto iria arahe rĩ wĩ thimũ-inĩ rĩ ĩngĩ itiratwarana ũngĩaga nyingĩ kũmĩoya rĩ mũtumia ũrĩa nyingĩ agatuĩka akona ni baba njuru akanjiriria nyingĩ inegenero ingi thimu iria gukaga communication gatagati-ini gaitu tondu twathie tolo turakaranetie na twarakarania hau no rucine ngoka nyingĩ nyume ndio murakaru na ndathie na kuria nja ningageria kwiyethera gikeno kiria njagire mucii na ngagĩetha na arata hau no honaga muthuri akwira atiriri nguthiete handu nguikarite guo na arata no ngetha gitumi kinene niwe inegenere uranegenire koguo ni twendete gutikirwo kia na guthikiririo na meciria maitu tuoka turi anogure horerera muthuri ucio mutikire kiare menya kuri atinda kundu kwina maundu maingi ona gutukona mutumia otaguo tondu kuri mutumia ungi nake ukiumira kundu kungi na we na muthuri mwacemania nake nyumba ri nigetha kihiko giki giake keri na we tiga guko umugoromokeire menya onake no mundu kuri o hindi angiaga na fatigue ya mawira onake agakorwo ari o munogu wakinya nyumba ri maundu maria urona ni mabataire gwikwo ndagika iyo ri meke mwire agwikire no mangiru gake mwikithie tari punishment ndatumwo maundu meri ati wire athuri matigae ukoma gite-ini Taru uyu wake wale akomete gite miaka-ini iri igwa bonangu haongei kwa nyumba hata ukijaribu kumwambia muongee kuhusu our marriage hawezi comment tutaongea kesho yeye hulala kwa kiti nao for 2 years now kira gituma mutumia muthuri akome gite-ini ri thina ucio ndwanjiria gite-ini thina ucio wanjiria bedroom either
ukorwo mwathi urire gatagati-ini gaku we mundu uria nduri kuria atumia makorwo mwitoro nake no inegene aranegena tondu tugikorwo turi athinjiri anjiriria inegene kuma hau we othire gukoma na ithaa ria toro ria kinya mwakinya gitanda-ini ri akanjiriria ng'ano iria ngukwirite apairite ciothe nyingi ri agacianjiria guciruta na gutire rwega na gutire rwega ugakeria kumwira atiriri tukire turoneke tukome nake akauga ehe no nginya uthikiririe kiria kingi next ungika ni gwiciria atiriri ingiuma hari mundu uyu ati ndimweherere hau niho thia giti-ini. Number 2 angikorwo thiini wa gitanda kiria ni kiaga wendo uria watumite tukaiguana nawe ukorwo thiini waku ndura appreciate muthuri waku iguru rigie maundu maria mothe areka kiria ageka aingira nyumba tondu ni umire kuri arata ni kuonania wega muno korwo ndumba ndino kana ngeinukire angiriona arata koguo riria agakinya nyumba iyo ni agetha kindu kingi gatuika murata wa hakuhi ringi agitue giti kana TV kana thimu hau ni hakagia na gapu nene muno ya wendo na ni horo na atiriri yanjirie muthenya wa mbere ringi ni kwaga magire kuiguaniria kaundu fulani kana ringi ni mutumia ndi kunegena negene na muthuri ndenda inegene ni mundu uria utacokagia na inegene ni mundu uria utendete ngui koguo ria mwico kiria ageka atiriri we ni kwiyamura kaumbu auge atiriri tondu andu urenegenanagia na mundu uyu ri gukoma giti-ini no yo to solution thini wa kihiko tondu nake gukoma giti-ini ri hario maundu mangi arethinga namo tondu aratuma ciana cione atiriri baba akomaga giti-ini niki he mundu roiga atiriri ni wakwa akoma giti-ini thiaho ngamwira njogokera nuona ucio tuigire ucio no ndimuhurire ruhi no ndimuhurire ruhi ndimwire ni ekaga wega tondu bataire kureke marakara ma thiini wa kihiko matukithie na mararithie na mutibataire gukorwo ati ni mwanina thiko igiri mutaranagiria njoroge ungiikara gwaku wone thiko igiri itirakinyaniria hindi iyo ni bataire guka wethe kiundu na kabaura ge ngirathi teno nigetha arakare ukirwo muiguthie we mwirage sorry ona sorry ni ya ngirathi hindi ni muko muiguthania na ndina kiuga andu makiurage ngirathi na hena example wethe kaundu waingira nyumba ri etho kaundu na jingi ukikorwo ni uramenyaga muno ni uhititie ri ringi arume ni tukorwo twi hinya muno kuga sorry no kira twika ni atiriri ni tugeragia kwiharia nigetha tu understand ke koguo nae muthuri wona wathi wona ni uhititie gwaku tondu ni kurihire tukihitagio na ithwe wahitia ethaga njira ya kuonithagia mutumia uri atiriri kaundu kau ni uramenya ni urahitirie na ndugacokera ringi riu athuri marakoma giti-ini na atumia marakoma gwa ciana ungikona mutumia nake agikoma gwa ciana either gatagati-ini ka muthuri maundu maria areka maingi nimo manogetie mutumia uyu either we wakinya nyumba kindu kimwe tekaga nyingi utheru ni urecoka nyingi ukarehe wendo muno nyumba nti uyu nyingi na we no uri muno nayo getinda na ku macohi-ini ucoke uke na mbura na batoro maku na ndurenda nginya kuruta iratu nyingi undu wa keri ndurenda nginya waingira bedroom we ndurenda gwithamba nyingi gatagati-ini gaku wathi gitanda-ini kiu nyingi ukorwo wega muno nyure nginya iria ngananie uratahika ugatahika nginya gitanda-ini inugaga dawa ya mbia na wacoka wakinya haria mutumia nyingi urenda kuhana tariri pwe nayo thini wa kihiko kiria ni akanjiria gwetha njira ya gukweherera na njira nguhiri ageka ni gwethera rungu ria ngi na vacancy ina thayo ni ina thayo na ni ya mwana atiriri bishop thikũ ici nĩ gũkĩte maũndũ ma mitandao na rĩu atumia nĩ marenda gũpostwo mitandao-inĩ no ti arũme aingĩ ndĩ wa mbere tũngĩenda gwĩkĩra family citũ mitandao-inĩ rĩu atumia nĩ marona atĩrĩrĩ either kĩrĩa kĩragiria ũni post tondũ wĩna andũ angĩ wĩnao kando kana ndũnyendete rĩu ari ũhoro wa social media na ũhoro wa wendo kĩhiko-inĩ nĩ kĩndũ kĩega kĩndũ kĩega nĩ kĩhithe gĩkoyuga ũkari mwega rĩ ũkoe mũhithe kĩndũ kĩega gĩkorwo gĩkĩhithe hĩndĩ ĩrĩa ũka expose na gũkũ nja rĩ nĩ ũgatũngana na andũ angĩ thĩinĩ wao makoragwo na wĩiru wa kwenda kũthũkia mũciĩ kana andu aria matendete ku appreciate kana matendete kuona andu aria angi maikarite wega ni njira ya mundu atiriri taru nginya rona gwakwa taru ndio muthinjiri athinjiri tondu korwo na thina muingi muno makiria kugeria ku balance we kigongona-ini na we gwaku nyumba no ni njira ga andu nie ni ndetirwo ritana-ini ya uthinjiri timotumia oka kigongona-ini kiu akinya ri ni ndaingira hau ndwika muthinjiri na kegatuka mushirika ngamutungatira kunjira ya mushirika no toima hau twauma njari njoka ngatuka muthuri wake nake twakinya nyumba akandungatira na level ya gutuka mutumia kire kingituma njage kumu expose muno ri tondu mutumia akwa ndiahikeirie social media na ndiahikeirie andu aria me online mutumia akwa ndamuhikitie kindu giakwa na ndamuhikitie ni tondu
ucio niwe ndonete muthaka na ndingenda akorwo ri mundu ungi koguo ndamuhitha atumia wahithwo ri menya urahithwo nigetha ndukanonwo ni andu angi na gukunja na urahithwo nigetha riri rucio gutikana rehe mbara nyingi thini wa social media ingituma ukaga gitio kana ukagirwo gitio. Haya muthuri wakwa ateithagia andu angi no gwake handekereirie njitagwa wacera kuma Njumbi akora muthuri areganirie na gukunja ginya ni araguranira njohi ni araguranira harambe cia kanitha niwe wi mbere biu no muci mutumia agitie ciringi 100 wa kigongona ona utari-ini wa kigongona ona urutani-ini wa kwariria andu aria me thiini wa ihiko to ni ukuraga atiriri kwi mundu wendete gukenia andu nigetha atamburwo ni oitagwo show off koguo riria e thiini wa andu ri aingi ri ndoe kuga ndire no ni kuri mundu mean muno gwake nyumba akinya gwake mucii ri ona angitio mbeca nena cio ri kanwa gakati gani ari auga ndari ni ngwenda gutara andu acio ndimere atiriri kana ndare muthuri tocio atiriri thiini waku ri uthukumaga nikio kiuma nyodo wa family. That is it. Agikone family ni gioke mbere. Arata matige guka mbere. Thini wake iko arata ni matige kunengerwo kiria gite kia mbere. Ati wega muno makende nda guthii gukenia arata na gukunja. Wenda kuthii kumagurira nigetha ati makene muno na magutambure. No gwaku mucio tigire ciana ina thina na ikiria. Iraria githeri nawe uraria nyama na guku barabara-ini mwe na thuri angi na andu angi. Uguo ni kwaga gutwika a responsible father. Wendo twikite muthuri mwega a responsible husband thini wa nyumba yaku agorwo wega muno makiria wa mahikirie ni tondu wa kumenda na ciana ciaku na family yaku ri abo matriti wega wa matriti ni ukuona wendo he mundu radika haria YouTube akaiga atiriri tuikarite mieri 7 tutekwaraneria one day aletwa Jacqueline Kamore aliongea akaniambia alijipanga kujipanga kwa nyingi no gugikorwo kwina njira nyingi alithira ni kujipanga na nini tutinamenya ni uhoro uriku tondu kujipanga kwake ri ni uhoro wa kwaga kwaraniria iyo ndaigwetere icio ya bedroom iria tumaga andu maikare thiini wa kehiko no gutire mundu urahingiria uri ungi mabataro ma kehiko giake wathie kuhutio waga kwira aca ndirenda ni tondu ndarenda kuhutio no nigetha undu ucio hanike ri wahanikire niki either hakorwo hari na insecurity thiini wa marriage iyo ya mundu ungi waingirite kana ka message konirwo kana miario mwaranirie igie undu-ini wa giko kiria kia wendo igituma muraihaniririe ngoro muraihaniririe meciria na magoro ingi haihaniriria ona nginya kubatana na mutingibatana na thiini wa nyumba iyo na kiu nikio gitumaga andu aingi manjiririe gukiranira na kihiko kiu gikagia na heho he mundu wa njuri atiriri athuri maigaga marenda thayo niki atumia ni maragire ku understand thayo niki thayo ni kwa kwirwo ni urahitia thayo ni go challenge okay thayo kwaga thayo tondu ni ndacarenjwo gucarenjwo no carenjwo tondu gutire kimenyi muturaga no carenjwo na njukenyo ni thiogo ndireka ti wega no tugire atiriri nigetha tuhote kurehe kihonia ri ni twaranirie ni tutige gukumana ni tutige gucinurana tondu njino nicio iratuma thayo wage uria wa approachaga mundu ri uguo niguo gatuma mumenyeka ni mukwagri kana thiini wanyu ni mukufight tondu angikorwo we approachaga mundu na njino ri thiini waku ni akona mutigaikara thi mwaranirie twambe tweherie miario ya njino namba 2 tucoke namba 2 tumenye wega muno makiria hindi iria bataire kuria undu ucio menyaga riria muthuri ucio mukenu ukimuria undu menyaga njira iria ungigera ukimwitia kindu tiga kuonanagia tari right eta wokire tu ni tondu ni ATM hinyage rekio no gitia ri itagia na rurimi ruroneka atiriri uretia na gitio he mundu ori atiriri ona tukiaria maundu macio megie horo wa kwaraniria muthuri ni gukiurio kuria nege challenge kuria imai mutumia we ni muraika no kuria we atinda nyumba tutiramenya kwaragia nginya nao no ni tondu ni ndoka nyumba ri ni ndero kuria nyuma nigo no mugakorwo ni kundu kuru no ikire gikaga ni atiriri kari kiuria kendige reframe ndondeke kiuria kiwega kae kihiko-ini ri karita kuiganira mutingoe ukinye karita tharia njata karita gwikuanira ati utari nani no mugakorwo na mundu ungi kana utekunjaria no mugakorwo ni kaundu kangi na no korwo ni maundu maku we namo no ena gwikuanira thiini wa marriage ri iho na ni healthy na njira ino mundu ekwagirwo niki ni tondu hena kaera wikire mucini ndunaheana time njiganu kwi family yaku ndunaheana time njiganu kwi mutumia yaku nduna provide ni tondu wa mutumia waku nduri available gutreat family yaku na guikarania nao no nginya makari gwatiriri tondu koragwo na time yao ri uthiaga ku
koguo gugwikuira no nginya magwikuire number 2 gatakati-inĩ gaku rĩ angĩkorwo thĩinĩ wa wiki ng'ima taru mutumia yako nio umagaira mitambo ukira TV ni kuma thaa cigana na nio umaga wira-ini kuma thaa cigana koguo angikorwo no watukirirwo o wiki yothe nduri wagia time muthenya no mweri ni makenda kwĩũria atiriri ona ngo matigakorwo makimenya ni makanja kwĩũria athiaga ku oima wira-ini tonda na kuma wira utuko koguo ona ngo ni uri na time ingi ana gukwara atari ya guikaraga nao na ihinda ringi na business ciaku ingi urutaga warikia kuma wira-ini uyu ri ni ubataire gukoragwo nawe wina time jiganu created ya gukoragwo hete family yaku koguo rira magakwaga ni makamenya gatiriri turari na keira umuthi na tontu wa mwaga ri ni tuwiru ucio ni wagakorwo na ithwe ati igwe atimia uria metikitie ati ngana muthuri anja gwika tumaundu twega mucii twa kwiganithia no agehetitie nekite kiurura kuja na netigira kiata gutuika cai ni gwithaithanirira ni ta gwithaithanirira ati ambitiaga ati athuri meka mesri moka gwitua na gwika ciiko njega ruri mwatumia ri tukenda ku appreciate athuri itu ni ndu wa wika wega ri twanjia gwikuira tukeyuria atiriri areko niki kindu niki arahitha ni tondu mwihokete kira kingituma uni doubt ri kira kingituma uni doubt ni tondu njihokete njuragia mutumia kwa atiriri thini wa debate to as a family yes thini wakwa tone nyumira rucini ri hari ari ndake no ni njui acha na tondu we nio ni thina na thina mathaa maingi na ringi ndio coko hwaini ri hari egutinda ni ngumenya ina nie kuria gutinda na aria gutinda nao ri na aria nditindania nao nginya utungata-ini kana kundu kuria kungi nguthie ri ni wangari mamenya kira kingituma tutikane kwane na kira kingituma thini witu tutikana korwo maundu-ini macio mari evil mind thini witu maguturia na gututhukia no twihokanire wona waumagara oguo ri mutumia ucio akoya moko na iguru akauga ni ndarekereria muthuri wakwa umagare ngai umugitire umumenyerere no tindanie nake wona nake muthuri waku waumagara watiga mutumia waku ona ngone arithia wira-ini kundu kungiona tondu nao matigitindaga nyumba wona umagara athie wira-ini waku umwere moko na iguru nigetha ukire uge ngai ugitire mutumia wakwa no murathime ndo tindanie nake ucoke gatagati-ini gaka witikire ati bururi-ini uyu twikoragwo athuri na atumia koguo ona rio kamukura gatagati-ini gake biacara-ini ingi yake ringi araikara na athuri ukamenyaga wega muno makiria aikarite nao ni tondu wa kibiacara kana undu uria wiho koguo ndukaigwo nduratuma hiukirwo haya bishop ni maundu marikwa atumia mendaga kana makoma kana athuri mendaga atumia matoi hini kio ringi matamekaga athuri mendaga wewe wita muthuri kandi ta muthuri he maundu ringi twendaga no atumia itu matiwe na tondu tutwikire ithuĩ arũme tutiotaga kwiyaria ri kindu kigitura gituriaga athuri undu wa mbere ni mathuire inegene athuri ungikorwo mundu ure munegeni umutaragire maundu na athuri ni mathuire muno gutarirwo maundu maria mekite hindi ingi aikone nda apologize ri na aikone twariririo undu cio githira ri tiga gukuagira muthuri waku maundu macio tondu thiini waku hindi ri ukamacokera ri aiguaga thiini wake fed up ni tondu maundu macio athuri twendete nyingi undu ungi wa keri kuhewa attention ya time na guthakio riria twi mucii kwirwo nowe na kwirwo nowe na gukenio ni twendete gukorwo twi number 1 tajira nyamu yo twitaga validation ya kuinamirio taru mundu naiguaga uru muno wiritwo maundu mega na gukunja ni andu angi a supposed kwirwo gwaku mucii tondu na gukunja ri na gukunja andu makwa appreciate ga genuinely no kehiko-ini ku appreciate waku no appreciate when you are giving no korwo appreciate genuinely ati wega muno makiria riria ndina cio ri ndirerwo ni wega na riria itari ri no ndirerwo ndukamake ithe wang'ania i rucio ni rukerira ngai hamwe nawe ni ukona rucio ni rwa ngai ngai ni agatuma wone maundu mega bari urayerwo ri nimo matumaga wigwe ni ura appreciate no riu ri ungituika ati thiini wa gatagati na gukunja ndathie ndeka kaundu kega andu ni marani appreciate nawe ndakinya we no inegene ri ni akagia na gap nena tukahota guikarania ati mwanyitwo na mahitia mugaga atiriri ndeto icio ringire mutiga sorry okay na maiga sorry ndionanagia riri ta muragarurira ningwenda kuiguithania na mundu ucio sometimes mundu rumeri rurimi-ini rwaku ri rwake ri ni rukagwo thina muno wa kwamba kuga sorry indi na ndionekaga no ithuĩ ri tumiugaga kuma ngoro tondu ungikona muthuri akira
wone nietikira mahitia macio ni make ona ngoda na kwira eriri okwendaga guthaithe tonda ngiguturiria maruri ndana kwira ri umenye ngoro-ini yake aikorwo nietikira mistake ni aherete tiga gutinda ukimupushaga nake ati no nginya guturiria maru kana nyinge hena no nginya kana arira nigetha tutuike wega muno makiria ni ugite sorry no nginya understand ati mundurume no mundurume he handu akinyaga konanagia ati asawa ndakeigua kuga sawa yo yake ri ikorwo minute ya lot iyo nitakurira muthigege sawa ni sawa muthigege ahitia gesa taherere kira tukuinuka nakio muthi uhoro wigie wa kuriukia wendo kihiko-ini ni maundu mari kungira tuinuke namo mundu andike kanoti ne atakariganirwo undu wa mbere ingenda tuinuke naguo ri gatagati-ini gaitu ri ni uhoro wa communication wenda guthondeka gwaku nyumba abo thondeke miaranirio yoria mwaranagiria na uria wa approachaga ndeto na uria uthikagiriria partner waku na uria murizonaga together. Number 2 ni uhoro wa kuagree kuiguithaniria thiini especially thiini wa finance kindu kiria giothe gioka ri tondu na ku economy kiri nditu muno kwi hindi expectation ithia gathie iguru muno ukaigua mutumia no expectation na bills ira cio cia iguru muno makiria muthuri ringi arona kana kiria kironeka thiini wa mucii geragai na horo wa kwaranagiria iguru ringi uhoro wa finance nigetha gatagati-ini kanyu mutikanagie gugekwanira ati mbeca ciaku kwina andu ngi oheaga na ringi gutire mundu oheaga ona no ringi ukoragwo ucutite ciothe igathira no hondu ucio ungi naguo ni atiriri ni uhoro wa understandage na gukunja ni ku stress ire cia life na gukunja ni ku tunganire na andu marageria uria mangika nigetha mone mbia mahote guthie kurera family ciao ainukari stress icio tha njira iria ungimwehereria nayo na njira no imwe tu tiga kwenda gukorwo ati partner waku aingira nyumba ni kumuongerera stress lekionage thiini waku we ni kumuninira stress ni gutikira kuhe namba yaku ya thimu ndu wa mundu gera kwanaria nawe no nyende kuheana ndu wa mathore mathiete ri hetu namba ya thimu 0708 111 777 thengio muno Mwangi Zakayo Bishop ni ndwagetikira guka ndwagethio ni ndingi muno aria mushirikaga nao kuria kanitha-ini wa Kamuti-ini na majira today we are proud to see our bishop ndiri mwitaga ona ta pastor Kinyanjui ni muratanjitaga haha jirani yake na muno kumbe ona mutarani athikagiriria uri ungi ndugate ona ria muguka na ndi muthikagiriria ndugate Ngai aromirathima niguo thengio muno gaturikiri ho ni ndu wa mathani getha Kamauri matigwona agitwenderia migunda na andu a Dhahabu Lands Properties Limited we tutigukiona na baadaye ni ndakena asante mahinda ndacokia ngatho ni tondu wa kugea na kanya kau Ngai arokurathima asante God bless you God bless you